Na mwagiuka andu ana Nairobi mwagiuka ri tiga igukiona ati inyuĩ mũgĩikaraga urban ati rĩu to mũraruta ngiri ĩtarĩ bunje ta mũndũ wa gĩkombe. Rĩu andũ a Nairobi mokaga makagũra hau makagũra mũndũ magetia cuba 5 hamwe magathagathagia mũirĩtu wa kĩrabu ageciria cio nĩ watongu mũno akambia ati kwĩra kanda iria cinyuaga tũkombe hau ati mũhe gĩtĩ wewe hera ũyũ woe gĩtĩ ndũrona we ũranyua ciringi 50 nake ũnonetie njohi ya ngiri 2 na mwaka mũgima kanda ĩno ya gĩkombe. You know there are some mathematics we must do. It is true. Nona kanda ĩnyuaga gĩkombe na nĩ a very responsible drink kũu matũũra-inĩ. Mũndũ ũcio tũmũhe ikombe cigana Saturday juma ya mabundi ndahutio no ngone njagi 2 aringe njagi 2 njagi 2 nĩ mbia cigana njagi ndũmĩhe 3 tamĩhe on average 300 mũndũ ũcio ahinga make masita wiki 6 rũcio rĩ akaruta na twĩrĩ tũnene roko rĩu Sunday hwaĩ-inĩ nĩgetha akĩroke wĩra mali. Ũguo nĩ njagi 2 na ikombe 2 ikombe 2 nĩkĩ ikombe 2 nĩ cihe rĩrĩ 160 anyua 460 na 460 watarate 300 ma juma ya mabundi 600 Ani ekuhararĩtie njagi 2 nĩ njagi 2 600 ma juma ya mabundi na 160 icio 760 rĩ mũndũ ũcio anyue na nĩ responsible drink andanyua mũthenya bana no thikũ icio 2 akanyua 760 times 52 tondũ akinyua o weekend na weekend nĩ weekend 52 mwaka ohwe oneho mũrĩa times 52 mũndũ ũcio anyuĩte ngiri 39 na 520 hau that is a lot of money hau karabu kauga mũndũ ũyũ aumire gũkũ January oka December oka agũrĩra andũ njohi ya ngiri 2 na kenyua yake ya 2 rĩu tondũ nĩ arĩ ha ngiri nya na mũndũ ũyũ akũrĩha ciringi 300 rĩ ũkambĩrĩria kuona ũyũ ũkũrĩha 300 tatarĩ kĩene na nĩ mwaka mũgima wĩna ngiri ciake 39 ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ woka Nairobi na ngari ya kahaya acoka oka hau oka gũthagathagia itindo ũtinde ũkĩingata ũyũ ati wa gakombe tondu andu a Nairobi ni mokire na maranyuira chufa ukiugaga metha ĩrĩa hatigathio hakwaga gũgĩthio nĩ kĩmuthuri nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩa umaga Nairobi agoka akagura kanyama ka ngiri na igura rĩmwe wahe mũndũ gũra tũmatumbũ twa 100 nĩ kĩburo kĩrĩa gĩikaraga mũciĩ kĩburatha gĩakwa kĩrĩa gĩikaraga mũciĩ rĩ kĩinũkagĩria mũkũrũ nyanya 2 only 2 na gatũngũrũ gaka kamwe tu gĩgacoka gĩkĩinũka gĩkagera kũu mũgũnda kĩmũtuagĩra tũmatharũ ũguo na gĩakora kanagu kega handũ gĩgũthiĩte kĩbarũa na kũu gũtua kahũa rĩ akoria mwene kahũa gũkũ nĩ mwĩrĩgĩte kũhũra dawa nyinuke na managu maya akainũkĩria mũkũrũ managu na tũnyeni magakima kamũkimo tondũ agĩikaraga kũu mũciĩ no arĩhwo mũthenya wa Friday rĩ nĩagũragĩra mũkũrũ tũmatumbũ twa ciringi cigana 300 magathi makarĩa hau na mũkũrũ ũguo 300 akamũgũrĩra ona ndakũgũra weekend ciothe o mweri akamũgũrĩra tũmatumbũ maita merĩ icio nĩ ciringi 600 we nawe ũgoka ũkagũra nyama ya 600 rĩ wambe uge mĩeri 10 nĩ 6,000 igua alafu na 600 na 1,000 koguo he mwaka nĩ 7,200 7,200 irĩtwo nĩ mamu wanyu matumbu we nawe ũgacoka ũgoka na nyama ya ngiri mũkũrũ nake atinde hau akiuga mũndũ no mwanake wa kũrĩa ũikaraga kwa Inoro ndakwĩra atua gũka okaga na kĩnyama gũkũ tũkarĩa tũgatigia ayage mane matinde ha it is true ni mundu wa kujukira na matumbo kuota you see na nĩ ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũroreka ta tũrĩega tondũ tuikara Nairobi it is true ona duka-inĩ hata kwa duka kuri mundu kaga hau haku na ndagũraga indo nyingi no nĩ ainũkaga na kamutu kau kamwe hwaĩ-inĩ ucoke ũmwĩre atĩ ambe acoke thutha
wenderio yo tondu no wona ati akiuga he mitu iri na maguta masaradi maguta matharari ngana ki na ki ageka shopping ya ciringi 3,000 ukona ta ageretie muno na thirio January ona tibio sustained duke yo yaku sell to your local people andu ana Nairobi thuire reke twibangage thutha wamba wa menderia no guthagathagia giikaro ku ati na atimia itu tondu mahikitio ni andu ana Nairobi nio marekagwo marute tumawira turia twega gutinangia kiria gutinangia karati ta ciringi ona gutinangia maciringi no no kata ari wira prestigious karati kandu gacehagwo uguo ati ni wewe guceha turia tuceke anyitete o ari hari grate ongi he grate ongi uthecithagio karati ni o agecora ta munyogo tu wira twatimia aya mahikitio ni ithunga cia Nairobi na watimia aria matindaga na mami gicagi aria mahikitio ni brother citu matinda na mami ku gicagi ni onginya mamenyaga agikorora na akihaya ati riu acio nio marendwo marute wira wa guthambia matumbo na nio makome manani ku matura-ini ona nio magucithagia ng'ombe kiohoka ng'ombe he kaundu mundu agucagia mwana wa ng'ombe u amuroretie mukamo-ini ni moi nginya undu gacaũ kauma agakenete nio marutaga twira tou twa mukuru kou mucii ni mararario muno na twana twao twa tutindaga kou na cowe ri ati twikagirirwo irio thutha ni tingienda uguo twana tutu nituo tutindaga tugithaka na cowe kou niwe tutindaga agitutuma nituo tunagira cowe tuku aremwo ni kuhuha mwaki niko koyaga ithanwa ndwi hari undu mwaki huhagwo na ithanwa ria baibu nginya tuthondekeire cowe kanyamu ga kuhuha mwaki ndio tunyamu tungi tuthondekagirwo ga kuhuha mwaki nduru wathondekera cucu wanyu takauge we wathaka yukwigwatira kirumi ekagwo atia ona riri nona tunyamu tutu twa dawa ya kuhuhiriria dawa ni uagiririo kana spray tumikeve tu nona kau none karibu kaga wimenyerere muno riujichuge sana no karibu kiri andu gatienda mwaki wa guota kenda wa githeri mwako ni murathi mugunda ri mwekira ngundungu ri kau ni gateithagia macucu muno handu au tinda kiumira giuka gukomaria mwaki na kuhuha kani horire ri kau ni gateithagia igatia thira tuge kauga kamukeve ga spray ka dawa icingi cia nyenje na ki icio wona gathira ri ugathire piu tigirire gatiri kindu ri gathecagwo karima kanini na haha thutha haria mbere ri kaga musumari kara kanini piu kahuragirwo curu ya iratu ukahurira gatana ingira piu oriri ga kunyogwo kauma hanini ri ugacomora kanyamu kariku kanyamu kau then haha mbere ithe hatia riu gakona ga plastic gakuniko-ini kale riu mundu andaga uguo niguo kaminjie ugacomora kau ithe hatia kanyamu gatigagwo gaceke kahana pinki gaceke kale riu garigikia karikia diho ici nigetha kamuberethi irrespective ya rangi uria kari hana ri kamuberethi karungi hau gatagati karungi ri ndu niko gaikagia diho niko kahinyagwo riu kauri gatindika kauri ugagekira kamucakwe kamucakwe ka mbembe kwa jongi ona kanjua ni kega muno ugekira hau ugacoka riu ugagekira hando ini hando no ukohe na waya gako riu na hando ndaihu kanyamu kaige muhirito wa riko ndu wagitura kaige muhirito wa riko reke kahiuhe wega undu gatangiripuka kahiuhe wega no ni gaturiku karima kahiuhe wega wona kahiuho undu gatari kahiu muno ri ungihutia na mwena uyu ri gatingigucina no ungihutia ni ukuhea nwanyita ungihutia na ruhi ndungihea no na ha thutha wa ruhi ri ni kuigua ni mwaki one hu karute riko gaikie mai-ini matheru na haha kari gaturiku ri ugaikie karungie hau mai-ini maya matheru gagwika atia ku implode ni kunyua gakunyua mai oka makunde karoretie thiini tondu riri matter expands when heated uguo ria riuma shesheni hakuhe nawe.